Itũũra-inĩ rĩa Kangai Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩkuo arĩmi macemanĩtie na rita rĩrĩ makĩamũkĩra mathomo megemainie na ũrĩmi wa mĩmera hatarĩ kũhũthĩra ndawa ĩta njĩra ya kwĩmenyerera na kũmenyerera marĩa matũrigicĩirie. Gĩkundi kĩa Biovision Africa gĩgĩtongorio nĩ Nere Wambui gĩkiuga atĩ kuona atĩ arĩmi nĩ makoretwo makĩhũthĩra ndawa na bataraitha na kwa ihinda iraya nĩkĩo matacũkĩtie makinya maya ma gũthomithia arĩmi na nĩguo makorwo makĩgarũrĩra. Augĩte atĩ irio iria irakũrio na njĩra ya kĩmerera nĩ ikoragwo na thoko ya mwanya gũkũ bũrũri-inĩ. Nĩ tũ encourage andũ mage kũhũthĩra chemicals tondũ chemicals ci mathara maingĩ mũno. Wa mbere nĩ ithũkagia tĩri, cigathũkia mĩmera itũ, cigathũkia ona wadudu ta rĩu njũkĩ na nĩcio citũteithagia mũno na maũndũ ta pollination. Mĩrĩ itũ ĩgakorwo nayo nĩ ĩrarwara nĩ ũndũ wa kũhũrĩra chemical nyingĩ, na rĩrĩa nginya twahũthĩra tĩri-inĩ witũ kũhũra ma herbicide tũgakorwo tũrathũkia tĩri, wadudu arĩa me kũu tĩri-inĩ onao nĩ tũramathũkia. Rĩu tũrera andũ magerie kũrĩma na thumu matigane na ũhoro wa chemicals tondũ chemicals ci mathara maingĩ gũkĩra baida. Na kuona atĩ kaunti ya Kirinyaga ĩkoragwo mũhari-inĩ wa mbere harĩ kaunti iria ikũragia irio na njĩra nene, arĩmi marauga atĩ rĩu nĩ makũhota gũkinyĩra aikari aingĩ na njĩra nene na kũmathomithia ũgwati wa irio iria ikoragwo na ndawa. Chemicals is a substance which unfortunately with the time being change the soil structure, and only organic can treat it. And the grow pit is also treating the soil after the using chemical fertilizers. Chakula sio chakula tu, tunahitaji kuwa na chakula safi, chakula yenye iko diversified. That's why now tumeita wakulima, tumeita members of public wakuja hapa kusoma, waweze kujua chakula sio chakula tu, chakula lazima ikue, lazima ujue the source of your food, lazima ukuwe unajua ku trace the source of your food. Na kuona atĩ nĩ gũkoretwo na kuongerereka kwa ũrĩmi wa mĩmera ĩna ndawa na ũnyihu wa irio cia ũndũire kaunti-inĩ ya Kirinyaga, rĩu honge itiganĩte itarĩ cia gĩthirikari nĩ cinyitanĩte na kwanjia mũbango wa kũriũkia irio ici na iria itabataranagia ndawa na iria irerĩkana nĩ cikoretwo na thoko nene nĩ ũndũ wa wagi wacio mĩgũnda-inĩ. Ũgwati wa kũhũthĩra ndawa cia ici cingĩ cia chemical ina maũgwati maingĩ mũno tondũ ona nĩ iratũthũkĩria indo, igatũthũkia mĩĩrĩ itũ, igatũthũkĩria ngũkũ citũ, na rĩu twahũthĩra ici cia organic nĩ gũtuĩka nĩ tũgũtuĩka ma kũ benefit thĩinĩ wa mĩĩrĩ itũ, na mĩĩrĩ itũ nĩ gũtuĩka nĩ gũkorwo ĩ health. Njũkĩ nĩ ciĩkaga wega hĩndĩ ĩrĩa gũtarahũthĩrwo ndawa ici cingĩ, ũndũ nacio ndawa ici cingĩ ite cia organic nĩ ciũragaga njũkĩ, na rĩu ĩyo nĩ athara. Koguo nĩkĩo nĩ andũ marĩme mũrĩmĩre organic ketha rĩu tũtikanine njũkĩ, ũndũ nacio njũkĩ nĩ cihotaga gũtũma mĩmera ĩgĩe irio, mĩmera ĩngĩkorwo ĩtegũcererwo nĩ njũkĩ nĩ yambũtaga mũno. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kangai Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni wa Thukũ.